Tabarĩra ĩno yambĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia gũthũrima waki wa irathi cukuru-inĩ cia mũingĩ cia Kĩanyaga, Mũthũthi-inĩ na wa Gathukimũndũ. Tũkorete mabundi cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthũi-inĩ magĩtwarithia na mbere ũthondeki wa irathi. Nĩtũhotete kuonganĩrĩria mbeca kuma kũndũ ngũrani. Tondũ rĩu ũngĩrora no wone twĩna mbeca iria exactly irauma thĩinĩ wa CDF, twĩna ingĩ irauma CSR ya CDF ta kũrĩa Mũthũthi-inĩ kũrĩa tuma mirioni 5, twĩna ingĩ nacio tũraruta thĩinĩ wa ministry na national government mirioni 40 iria irathiĩ thĩinĩ wa macukuru especially ma high schools. Mabundi aya magĩkenerera ikinya rĩa mũmbunge Kagucia rĩa kũhe mũingĩ wa matũra macio mĩeke ya mawĩra handũ ha kũhe mũndũ ũmwe kandarathi. Tukagũra materials naguo wĩra ũkarutwo nĩ andũ arĩa locals. Koguo na material iragũrwo gũkũ Mũkũrũ-inĩ na wĩra ũkarutwo nĩ andũ arĩa locals gũkũ Mũkũrũ-inĩ, nĩgetha ũkona kwĩna andũ aingĩ mũno mara benefit na wĩra ũyũ. Project ino yokire nĩ tũgunĩkĩte tukona mawĩra, ciana citũ itirahararĩra. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa mũndũ yani kũringana talent yaku rĩ nĩ ahota gũtũhoti yani kũruta wĩra yani na yani talent yaku nĩ ahota gũtũhe mũndũ yani na kĩheo gĩake kĩrĩa mũndũ ena kĩrĩa mũndũ ena kĩo. Kagucia augĩte macukuru 65 ma Mũkũrũ-inĩ nĩmo mathondeketwo nginyagia rĩu na kuga gĩkĩro gĩa gĩthomo mwena ũcio nĩ gĩkwambatĩra. Arutani magĩtarĩria ũrĩa arutwo mararĩ na ihinda iritũ gũthomera irathi ngũrũ, makiuga ũthiũ mwerũ ũrĩa mathukuru mahetwo nĩ ũkũhotithia ikĩro cia gĩthomo kwambatĩra. Niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ cukuru ĩno nĩ kwambata nĩ ũndũ wa ũguo ĩhana, ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo ĩhana na performance yayo nĩ nyonete ona nĩ received so many parents makĩenda kũrehe ciana ciao gũkũ na nĩ ndĩraigua nĩ kũra ngoma accommodate ambĩtie zoning ima thĩinĩ wa public school, so nĩ njokeirie headmaster na arutani arĩa makoretwo thĩinĩ wa cukuru ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.